Nithainie wagishigo kia ubunge kia mai mahio thaini wa itura ria Old Kijambe county ini ya Naikuru. Nyoba narata a Joseph Joguna na Hana Joki kwa hidari une magumeiro ni morito manene thutha wa mwale wao niwe Eunice Wanjiru Joguna kukumiru ni thena wa higo. Kuriigana na Eunice thena oyo wa mwabereiria kia beriria ine kia mwaka uyo tole. Hidiria beriria kwa iba mwere na ni thutha wa kugenera thivitari nene ya Kenyatta akiruwali na thena wa higo wa mwuhigo shiake stilaru tawira. Nindamu gaithia erore lio the Agikuyu TV. Hemari to makwa jitago Eunice Wanjiru Wanjuguna jareiro itura rere ra Kijambe town ekejuge ndani turona thina wa mwire uria twitaga thina wa higo kana kidney failure mweri wa eri mwakoyo ngoretwo ngirigitirwo thibitari ya Kenyatta National Hospital ginareria da niakire thina wakwa ni munene muno na gwituika ni ngwabiririo dialysis thina ucio niguo wanyitire hindi iyo na ngiambia guthambagio higo higo no ithambagio maita mere kwa wiki muthenya wa gatatu na juma riu Wanjiru ni arakihoya andu a wendi mwega kumuteithereria amu ni arabatara kimanjika gia shiringi milioni 2 na nuthu cire cia urigitani bururi-ini wa India. Eketuwe madhina maria matukorete ni maige muno tama besha. Noru nituroria ado othe awe di muwega. Matu taidhiriria na kiria mageona wa shirigi mwe, shirigi kumi, onaigana. Iote kututaidhiriria tuita famire ito. Mahinda maya ni manyitani temeta famire. Makionora makonyonera uteidhio. Niguwa di hoto wa duweke wa gutuko wa kurutuwa higwerea. Na kuhewe ge niguwe fafa ito akuhe higweo. Murathi muno na ngai amurathime. Na tondu gukiragwo ruo rwa mwana no nyina ukirowe. Nyina wa Eunice niwe Hana Joki ni augetie ati nyumba yake ni hitukeire mitangiuko na mathina maingi magietha kihonia kia nda mathie no ya ndwari. Na uguo ni aragikwihoya we mwiroreri wakwa gucokia gikeno no horeru thini wa ngorocia mucio yo. Murega andu a nyumba itu. Ndienda kumwira ni turenda mututeithie. Ni tondu mwana uyu ti Eunice Wanjiru ni akoretwo ena thina wa mwiri kuma mweri wa iri ni twanjiriirie process ya guthie thibitari riria tuonire ena thina wa kuimba mwiri uguo ni twambiriirie guthie thibitari wa Kenyatta na nikuo twerirwo ena thina wa higo ni ambiriirie kunywa dawa na tugikinya stage akirono ambiriirie dialysis ni twambiriirie guthie na mbere na dialysis iria tukoretwo tugithie kiumia maita meri na nitukoretwo tuhatiririkite muno iguriirie besha ni tondu oithie tuhuthagira ngiri mugwanja ni tondu gwitu ni kuraihu na thibitari wa Kenyatta uguo nitukoretwo tuthiite ihinda-ini na tukahatiririka ona tugeta family itu makageria gututeithia na haria turakinyire ndagitari ni aratwirire Eunice ni akubatara kuheo higo ingi na nituroria andu a wendi mwega matuteithiririe ni tondu niturenda athie bururi wa India kuria arendwo kuhuthira milioni 2 na nuthu na nicio 2.5 ugwo nituraahoya andu a wendi wega mwega matuteithiririe ni tondu ona kuma riria Eunice arwarire ndi ndahota kuruta wira wakwa wega uria ndarutaga ugwo nitukoretwo tuhinyiririkite ona iguru ria muikarire wa gwitu mucii ugwo nituramuria mututeithie nigetha ahote guthondekwo. Na to ugwo tu ithe wa Eunice niwe Joseph Joguna ni augite ati we ni ahariirie kurutira mwari wake higo yake itemini ria gutigirira ati mwari ni acokererwo ni ugima wa mwiri. Na riria gwathirwo Kenyatta ni gwathirwo guciario dona riria watuikire guciario dona ni ndakorirwo ni nie ndirutire gukorwo ndi dona wa kumuteithiriria ni undu wa ndwario yake riu ni tukoretwo twina thina mwingi muno ningihoya andu a wendi mwega matuteithie tondu tuthiie na mbeca na mundu kira gikuya nakio utegiririe tondu wa ndwario yake na pay bill yao ni tuthiite na tukaciaria nyamu itagwo pay bill. Pebri yao ni 52-23-23. Neguwa kutahithiriria Eunice, ukwea thimu yaku, uthie hali M-Pesa menu. Uthie kwa lipa na M-Pesa, dhudhoshi yotonya hali Pebil. Adeka Pebil number, idhano igire, igire idhatu, igire idhatu. Idhano igire, igire idhatu, igire idhatu. Account name wadeke Eunice, wekile muigana wa utahithio waku, na ugetume neguwa kutahithiriria Eunice. Tugeretie kubanga uhoro wa harambe nigetha tuhote kuona kana nitukuona mbeca ici uguo nituharirie harambe itu
mweri ikomine mwe, mweri wakeda, mweri yoyo, nigetha tuoneka nitukuona mbeca icio. Nikio turamuhoya mututeithiririe. Kigo kia ngai kiugaga ati huthanagiriai o mundu na uri ungi maundu maria mamuritohagira nigetha mwagika uguo muhingagia watho wa Kristo. Gikuyu TV nie jitagwo Sam Mwirore.